Umuthi Ijumaa thiru tugukujura mukwaturore mwaka wa 1865 mwaka-ini uyu mutongoria wa bururi wa Amerika ihinda-ini riu Abraham Lincoln akirathwo ni mundu woikaine ta John Wilkes mwena wa Washington DC. Mwaka-ini wa 1959 Mzee Jomo Kenyatta na aruna ake makirikia gicunje gia 3% gia kioho kiao na Mzee Jomo Kenyatta agithamirio njera ya Maralal mairo 900 kuma mwena wa Lodwar. Mwaka wa 1966 uria wari munini wa mutongoria Oginga Odinga agitiga wira na agithamira mung'ethaniro. Mwaka wa 1967 mwaka uyu niguo munene wa mbiraru Gacibe Ayadema atuikire president wa Togo thutha wa kugarura thirikari ya Nicholas Gunski. Ayadema ni atongoririe bururi ucio nginya gukua gwake mwaka-ini wa 2005. Mwaka wa 1986 Desmond Tutu agicagurwo munene wa kanitha wa Anglican gitaro-ini gia Cape Town, Afrika ya irathiro. Mwaka wa 1993 mutongoria wa Ford Asili Kenneth Matiba akiingira ofici yake njeru eta mutongoria wa mung'ethaniro.